Nima gikundi giki kia atumia kiria kiuikaine ta Oasis nduri wakiona kungi. Atumia aria hindi imwe matari na mwihoko o wothe thutha wa igeria riao gucaria mawira kuringa ihiga kuona aingi ao matiagire na kanya ga guthoma kinyagia haria matanyite. Thutha wa gucemania na guthondeka gikundi giki riu mothio mao ni makengu na ona ungimarora mari na riri. No hihi gikundi giki mathondekire ni kia wira uriku? Turutaga wira na maratathi. Okorwo ni necklace tukarogota maratathi ma calendars, magazines, ma posters maria mahuthikite. O mundu ni ari wira uria aithiritie makiria na nikio okuona amwe magithondeka migathi midira na bangiri na wari angi marathondeka ifeti kuri uhoti wao wa guthondeka indo cia mwanya umateithitie kuona thoko nginyagia mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Twina thoko mucii wa America kuria twendagia indo citu, koguo nituonaga mishara. Watho wa kuninwo kwa uhuthiri na wendia wa menyore ni umwe wa maundu maria mahutitie gikundi giki, no tabara wiyonere kihonia kiria atumia aya mari nakio angikorwo nduri urahota kugura kiondo. Kama t-shirt tu kama yako niko nayo kubwa hapa chini inashonwa chini. Sasa hivi unaona nakuwa bag. Makiria ya atumia igana rimwe ni magunikite kuhitukira gikundi giki, aingi ao umuthi uyu makihota kwirugamirira. Diari na namna regi ugakora wena mathina ngoni makuriha nyumba makurihira ciana shukuru. Nilikuwa tu sina kazi ya kufanya, ni kwa sababu mume wangu aliaga 2010 na nikawa tu nikikaa hivyo, na unajua mtu akikaa kwa nyumba anakuwa na mawazo nyingi. Irene Njoki uria nowe muikariri giti wa gikundi giki niari na mataro ma mwanya kuri atumia. Atumia atire matige o guikara o uguo tondona kiugo kiugaga ati Ngai arathimaga wira wa moko maitu, koguo no muhaka tukorwo na wira ucio niguo riu Ngai nake oke aturathime. Oho ni agathiririe thirikari ni undu wa kuruta kigena kia atumia akiuga nikimateithiririe haraya kugacirithia wira wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.